ticio kĩhiko. Yeah. Kĩhiko ti ndo iria. Ti ng'ombe. Ti ng'ombe. Hapo kuna makosa. Tondũ gĩkiuga nĩ ng'ombe rĩ. Ũkiuga nĩ ng'ombe no ure tondũ rĩrĩ. Wĩ hau nĩ ũndũ ũcio mwenake. Na gĩkorwo atagũkũhe wendo ũrĩa wagĩrĩire wĩ waku rĩ. Hapo kuna nini? Yeah. Arĩa twĩciragia nĩ ng'ombe hau ndio hapo ndiko makosa. Tata na hilo na tuhitwe. Na leo baba athiĩ watoto ni wa mama. Alafu rĩu kĩarema rĩ ũkwamba ũconcentrate na mũtũrĩre kana nĩ ũgũthiĩ ũgĩke atĩ amenya no mũndũ nĩ athiaga gũkona nĩ kĩambere kĩarema ti kuga gĩgũtũra kĩremete nĩguo no kwaria marĩ tia nĩ andũ aingĩ makĩenda kũhitha rĩ mũndũ nĩ ambaga kũrwara hakiri ũkamba kũrigwo kana nĩ kũ-move on ũgwĩka atĩa ũkwambĩrĩria ha rĩu ambaga kũrwara ta mwaka mũgima ũgĩcoka kũhona ũmenye ũrĩa ũrenda koguo ona haha maũndũ maya tũrona online ta rĩngĩ nĩ ndwari nĩndacokirie kũigua kĩrĩa Ndeto 1 2 3 twĩre haha makĩrĩ haha tondũ aingĩ ao nĩmagĩire na nganja akĩambia aca rwĩmbo ruti rwake no aini aya nake nginya ngĩigua makiuga nĩ niĩ ndĩmũhete na no nyende mũndũ ũmwe tu eyumĩrie haha oke tu na anyonie nĩ niĩ ndakoneire okana ka evidence kau ndeto icio nĩndĩciugĩte ndingĩmagweta nĩmeyũĩ kenjuge icio nĩcio haro iria ndakorirwo nacio ndarekererio rwa kerĩ rĩu ũyũ arauga nĩ akũhete rwĩmbo rĩ nĩ mũgũcemania physically mwarie ũhoro wa kũheo rwĩmbo onake nĩ arata aya angĩ nĩ arata he hĩndĩ mwa performire na mũndũ ũgwĩtwo Miriam wa Mũthũngũ na ngĩona andũ nĩ menda rwĩmbo rwaku mũno na makiuga makĩũria huyo ni nani ako tutampata wapi ũndũ ũcio waoire atĩa rĩrĩa ũrona andũ nĩ maramũkĩria rwĩmbo rwaku na njĩra njega njuge ndakenire mũno akĩigua wendo ũcio wahota mũno tondũ ndi expectaga ũguo no Ngai nĩ akinyanĩirie ngaigua yani ngaigua ndĩte Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV ngũnyite ũgeni gũkũ studio citũ cia Castro Media na nĩnjokagia ngatho nĩ gũtũma tũtuĩke number 1 Kikuyu online media we don't take it for granted na ngohoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe gakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ Geto Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ twĩna mũgeni tũrehete gũkũ tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ 1 etagwo Naishal Naomi na nĩkĩo twamwĩta mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũkorwo tũkĩigua rũgano rwake ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ũikare hau nĩgetha tũigue rũgano rũrũ rwa mwanya rwa mũndũ ũgwĩtwo Naishal Naomi karibu sana. Thank you so much. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa apart from Naishal nona Naishal nĩta kĩhĩndĩ ũguo na nĩ ũgũtwĩra warutire kũrĩtwa Naishal sure mwĩroreri wa Castro Media nĩngũkũgeithia na ngeithi cia mwathani agocwo harĩtwa ngetwo Naomi Thuo macio nĩmo marĩtwa makwa ma kĩbandĩ-inĩ no ũrĩa ũini ngetwo Naishal Naomi Naishal warutire kũ Naishal kenjuge rĩtwa rĩu rĩ no ka idea ndĩ high school rĩ andũ nĩ mamenyerete kũnjĩta Naisha itoĩ kũrĩa makarutĩte no nĩ karĩtwa ndanikĩnĩmĩtwo ndĩ secondary school rĩu ndaima thukuru rĩ rĩrĩa ndatuĩkire wa kũhingũra platform ciakwa rĩ ngĩririkana karĩtwa karĩa Naisha ngĩkongerera gagĩũka Naishal kaĩ wa complainaga mũno Naisha oi mama Naisha aca ndĩ secondary rĩ andũ nĩ mamenyerete kuga atĩrĩrĩ ndarĩ kairĩtu karĩ na gĩtambaya atĩ getĩi rĩu manjĩtaga Naisha warĩ na gĩtambaya no ti kĩa mũkũrinũ ti kĩa mũkũrinũ rũhamenya mũkũrinũ thutha ũyũ ndĩraigua kĩremba nĩ kĩraritũha hau nĩho karĩtwa kau kaumire Naisha ngĩkongerera gĩgĩtuĩka Naishal wow very nice Naomi umĩte kũ gĩcagi kwanyu nĩkũ mũkũrĩre ũrĩa wakũrire nginya ũgĩgĩũka kũingĩra ũhoro wa social media
Gicagi gwitu nimete Murang'a andu hetagwo Keno itura ritagwo Gatĩ Igũrũ kũu nĩkuo njiarĩirwo ndi mwana wa last born thĩinĩ wa mũciĩ wĩ ciana 9 nikio wagĩtĩaga wĩ kũrĩa high school itura rĩu rĩa Gatĩ Igũrũ rĩ mũciĩ wa mũtumia wĩkaine wĩtagwo nyina wa Inaina kũringana na ũrĩa andũ mamwe itura rĩu kũu nĩkuo ndaciarĩirwo we last born gatikoragwo na maũndũ maingĩ tondũ ndona wagĩte kĩndũ makona nguthi last born marĩ nguthi ndona wagĩte kĩndũ kuma first born urenda magutu we nĩwe mwana wao you are the only one nĩkĩ by the way gĩthiagĩrĩra ka feeling kau kaumaga kũ kao last born kenjuge no kaũndũ gakoragwo ho karĩa mũndũ atangĩhota gũtarĩria no last born tũrĩ ka nguthi kau ndingĩrega nĩtwendete no nguthi icio rĩu wauma mũciĩ nĩ cithiraga kana cigũbuataga kũrĩa ũrathi kenjuge nĩ ithiraga hanini kũringana na marĩa ũgũtũngana namo haya ũkuma Murang'a ũgũka Nairobi either warĩkia cukuru kana ũgũka Nairobi atĩa ndarĩkia thukuru rĩ ndathire kwa my sister Nairobi rĩu Nairobi kũu nĩkuo ndambire gũthiĩ gũikara kĩamba gũkĩmenya ũrĩa ngũthiĩ mbere na mũtũrĩre rĩu ndathiĩ kũu kwa my sister rĩ hau noho ndathire ũguo ngĩona kawĩra kĩandĩko kawĩra gakwendagia nguo rĩu waikaraga kwa your sister ũgathiĩ wĩra ugacoka kwa your sister rĩu gathabarĩ gakwa hau niho ndambirie ũrĩa ndathire na mbere na kũruta wĩra rĩ nĩguo ndakinyire handũ ngĩigua nĩ ndĩrabatara gwĩka atĩa korwo nani ngĩikaria tondũ arĩ mũhiku arĩ na mũciĩ wake koguo nĩkĩendire na nyambe ndĩikarie nĩ ũndũ wa privacy yake na yaku bado na yakwa bado hau mũno na icio wĩna mĩaka ta igana ũguo ndio ndarĩ na mĩaka 18 ũgĩthiĩ kũikaria I was 18 years hena andũ makoragwo na fear ya kuma mũciĩ nĩguo hena mũndũ thaa ici hena kĩmũndũ kĩna mĩaka 35 kĩrĩ o hau ha nyina gĩtigĩrĩte kuma hau kĩonaga kĩauma hau gĩthĩnĩke nĩ gĩathira na kumbe waikara hau nĩ ũkoragwo nĩ wagaga kũmenya maũndũ maingĩ mũno mũndũ nĩ endaga akaumagara na ũgathiĩ ũmenye 1 2 3 rĩu ndathiĩ ndakĩandĩka wĩra rĩ nĩ ndakĩrutire wĩra like 1 year hau noho ndathire ũguo hakiumĩra njana jana iyoka ikiona hakiumĩra njana kiona kairĩtu gaka nĩ kega nani hau naho ndathire ningĩ nani ngĩceto gwakwa o ngĩrutaga wĩra ũrĩa yani ũkĩhika ngĩhika tondũ nĩ wacetorete wĩ wiki aya wahikire na 19 years na nĩ gĩtũire kenjuge tiahũthũ agora tiahũthũ no arĩ okuo we arĩ okuo no harĩa Ngai rĩngĩ augĩte gĩgakinya rĩ noho kĩambire gũkinya no settlement nĩ ya ancestry hanini kwambire kũnyitana kidogo he maũndũ maingĩ mũno maratrend ihinda rĩrĩ ma kĩhiko nĩguo na rĩu nĩwona we watwĩra ti hahũthũ na ngwĩciria was he the first love nĩ hakoragwo na gathĩna ndiũĩ kana mwĩroreri no ũtwĩre hau comment section ũtwĩre ũhoro wa first love gũthiaga atĩa tondũ reke ngwĩre wendane na mũndũ rĩa mbere na mũhikanie na mũtũranie kĩu nĩ kĩama gĩtaha process tondũ mũndũ akona experience ndũkoragwo na kĩrĩa na experience yo yothe rĩu koguo ndũkoragwo ũgimarĩte biũ alafu nĩ harĩ ka intimidation ka mũthemba mũndũ ũcio wenda kũmenya ũtarĩ kwanza andũ acio mokaga ũyũ ndamũĩ atarĩ mũbuto ndiũĩ kana athiaga enoi nĩ mũgũtwĩra haya haha rĩ before kĩhiko kĩreme rĩ nĩ mwatanahĩirwo na twana kana wathire tu ũguo nĩ twatanahĩirwo na ciana 2 cia tũhĩ wau tũhĩ tũtũ twĩrĩ twatanahĩirwo na tũhĩ twĩrĩ na rĩu baba athiĩ watoto ni wa mama
na ciana ciaku. Alafu riu kiarema ri ukwamba uconcentrate na muturire kana ni uguthii wike ati amenya no mundu ni athia gukona ni kiambere kiarema tikuga gigutura kiremete Neguo no kwaria mari tia ni andu ingi makienda kuhithari mundu ni ambaga kurwara hakiri ukamba kurigo kana ni ku move on ugwika atia ukwambiriria ha riu ambaga kurwara ta mwaka mugima ugicoka kuhona umenye uria urenda koguo ona haha maundu maya turona online taringi ni ndwari hau tũiguithanie tondũ no gũkorwo mũndũ nĩ mũrwaru ndarĩ arahona. By the way, like you cannot settle atĩ rĩu mũndũ ũcio nĩ twatigana na gũtirĩ ũndũ na atĩ wandu na ũcoke ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. You will be affected. No mũndũ ũrahenania ndũngĩthiĩ wambĩtie no nginya wambe ũhone tondũ mũndũ rĩngĩ nĩ akorwo na ironda nyingĩ mũno. Rĩu nĩ citĩkaga time ũkĩamba kũhona kũmenya nĩ atĩ ũrenda. Riu tuguthi direction ya riri ihinda riri mura tondu wewe muini niguo na gitumi kinene kiria gitumite tukurehe guku ni undu wa wini waku twariririe no ha urahika haha muraciara ciana no uraruta ministry ya wini asa ona ndiamenyete kana ni ndikiheo ndio ndiamenyete ona gutuika ndikana ni ndainaga no no amenya we mwana ndungimenya kiria githine waku koguo na twi nake ndioi kana ni ndikiheo ndoka gukimenya twatigana no gutigana gutiari violent no amenya he andu matiganaga ukona mwatiganira gwa chifu ungi mapanga le mwatiganira kia thayu kenjuge ni kuria twahikanirie twi ciana muno tutiari na ugi na tutiari ringi na andu ringi mangitu guide nikio twekire atia yakinyire hau uguo ithu tutiatiganire kia uru ni haga stage gaka wonaga ona ndungirwo ni mundu ni haria monaga riu ni mwaremano wacha tu ikue tu wow does he take care of the kids ona mutiganite kana athire agithiaga muthuri ucio ri sababu tutige kuguheta hau tutigane nake tutige kwamba kwaria ciake muno tucoke haha kihiko ni kiarema muturire riu uguikara atia riu nona ni wina ciana no nginya wethere ciana no nginya ciana cithome ki muturire ukuhana atia hindi iyo muturire no kwamba kurituha to nona riu ni kwambia zero tanza zero riu ndambirie kwetha uria nikigwika kutafuta ndio nisirudi wapi nyumbani tigacoke muciĩ na twana twakwa na nona mundu akirero ni aragirio ni muciari tigetha ukorona riu ni ndari na giconoko kiria ndikihota gucoka na ciana gicagi riu ni ndekire undu wa gwituma kiambi gwetha tumawira ni nyendete horo wa kwendia nguo muno ningi ngiona ungi wira tondu twahikania ndatigite ni anjirite ndigana na wira ucio ngiona ungi na wira catch up na ngihota gwika ati guthi na mbere ni hari ha gukinya wone riu kiria wone riu ndugukiririria ringi nyimbo cirakuma ta githuko he mundu ndarehire yake njira ni ndaiguaga nyimbo cikinyuma ta githuko ya hakinyire riu ukiona na at least na ucoke ugitwira uguo ri utwire horo wa riu wina ciana obvious doing music is very costly no ramanage ciana ni cirona gia kuria na bado no urambiriria kuina riu turenda tuthie reke twambie uini uguka kuinira ha ndoka kuinira riri he handu ndetitwo kesha kanitha-ini umwe no ni ndendete kuina nyimbo ciana muno ndathie kesha yo ri ni ndainire rwimbo rwa Sege wa Wili ndaina rwimbo rwa Sege wa Wili ruriko rwa nyandikira marwa make ndarikia kuruina ri ngiinuka mwanake omwe akinumirira akinjira ri kuina rwimbo ru haria mbere ri he undu njiguithikire na ndiwi kana ni we muini kimwira ni aca ndire muini akinjira he undu wi thiini waku na ni ikienda uthie hoye Ngai na ni nguguteithia kuhoya nigetha umenye kiria gi thiini waku ni ndoire ikinya riu ria guthi kwihoera na riria ndoire murigo ucio wa guthi kwihoera ri niguo Ngai anguriirie rwimbo rwakwa rwa mbere rwitagwo Mwihoko wow niguo kiria tatuhutirie Mwihoko
tuhutĩrie mwĩhoko. Director nĩ akagia rĩrĩa arona ndiũĩ nĩ ta twaikara mũno nĩ akagia kĩrĩa mathauti mangĩ na background. Rwa mwĩhoko rwathiago kĩrĩkanĩro gĩa ciana cia Jakubu nĩkĩonekire ta gĩakinya mũico hĩndĩ ĩrĩa monire Jakubu nĩagĩkua no Ngai nĩamariũkĩirie mwĩhoko. Wow. Rũu nĩ rwĩmbo rwa mbere rũrĩa wainire. Rũgũthiĩ atĩa? Rũkwamũkĩrwo atĩa? Rwĩmbo rũu rĩ rũka ũguo rĩ nĩ ndambire o mwanake ũrĩa nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra niĩ he ũndũ ndaigua ndĩ toro nĩitoĩ kana nĩ rwĩmbo kana nĩ kĩ kana nĩ ta kũrota ndiũĩ kana no one time tũcemanie nikuo nini ndio uniambie kama kana rĩngĩ nĩ rwĩmbo rwene rwoka thĩinĩ wakwa itoĩ tũgĩcemania nake ngĩthiĩ ngĩmũinĩra rwĩmbo rũu akĩnjĩra ndarĩigua ũndũ ta ũcio ũndũ ũrĩa gwĩka we makinya ũthiĩ kĩ studio record rwĩmbo rũu hau nĩho ndambirie kĩrĩa yakwa ya ũini. Haya nĩ wambia hĩndĩ ĩyo wainire rwĩmbo rũu wainire mwaka ũrĩkũ? Ndarũinĩte 2019. Thaa icio YouTube nĩ kũrĩ na ũhoro wa YouTube nakĩ andũ makũrũamũkĩra atĩa? Reke njige ndarũina rĩ ndambire kũrũrekeria rwĩ audio kũrĩ arata akwa na arĩa tũkĩrĩ ndũgũ aini ũguo ngĩrũrekereria nĩgetha makĩnjĩra rwĩmbo rũu ũrĩa rũhana no rĩrĩa ndatuĩkire wa kũrũrekereria rĩ reke njuge rwĩmbo rũu nĩ rwanjũragire ngoro. We nĩ waina rwĩ sawa ndakiria ndaheirwo rĩ cianamirie ngoro yakwa nĩ arata nĩ arĩa moragia umejaribu kulima nĩ wakoraga angĩ makĩnjũria nĩkĩ gĩkĩ ũrainire ngarigwo Ngai karĩa atĩa ndĩrainire nĩ ndagiire andũ aingĩ mũno makũnjũraga ngoro kinya ngĩigua aca ũcio tiguo mwĩto wakwa. Rwĩmbo rũu rwĩ YouTube nĩgetha mwĩroreri tũmwĩre athiĩ erorere one nĩkĩ maugaga. Rĩu rĩrĩa ndaiguire ti ruo ndathire ndĩrotharĩtie. Na nĩ aini marakwĩra ona aini manjĩraga anga ndũneka ũndũ fulani ngĩkua ngoro ngĩtigana na ruo na rũrũ rĩ no ndĩrũtharirie na ndigane na ũhoro ũyũ biũ tondũ tiguo mwĩto wakwa. Rĩu watharirie audio na ndwekire video? Ndiarwĩkire ndingĩarwĩkire nĩ ndingĩarwĩkire aca ndingĩahotire tondũ nderirwo nĩ ini ngĩkua ngoro biũ. Eroreri ngwĩciria iwe nĩ ũrĩ weka kaũndũ ugathi andũ arĩa ũreciria nĩ magũgũsupport makoria bro umefikiria aje hiyo achana nayo nĩ ũru mũno kũragaga mũndũ ngoro. Nĩ ũru. Haya ũgĩtharia? Ndarũtharia na ndauga rĩu wĩra ũyũ wa ũini rĩ ndakwĩhoka tiguo mwĩto wakwa rĩ mwanake ũrĩa nĩ aronetio ũru nake mũraika aroka arandehere ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakwa. Nareke ngwĩre ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku no arĩtigĩrĩra no nĩ akinyanĩria. Rĩu ndathiĩ nĩ ndacokire ngĩtigana rĩu ngiuga na ũini ndikwenda ngĩthiĩ na mbere na mawĩra makwa no kũu gacagaca-inĩ icio rĩ nĩ ndaiguire mũraika akĩaria tondũ nĩokire akĩhũra na njĩra nene mũno ya nginya wĩra ũrĩa ndarutaga ũkĩambia gũthũka ngahĩtania na andũ kumbe nĩ ũndũ ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa arenda njĩke atĩa ndĩũrutithie wĩra. Nĩ ndacokire studio 2023 after kũrekereria rũu nĩngũcoka studio rĩngĩ rĩu Ngai rĩu ndongoria rũrĩa ngũthiĩ kũrekereria Jehova ũkorwo nani ndũkareke Mwathani hũrwo ningĩ ngue ngoro. Ndathire 2023 nĩguo ndathire ngĩingĩra rũu rwa kerĩ rwĩtagwo Karia-inĩ. Wow, tatũhutĩrie Karia-inĩ. Nĩ ũngano ũrĩkũ ũkĩtana kũrĩa ndĩ niĩ nĩ ndĩraiguithĩka ũmũthĩ no ngũteithĩka tuge nĩ mũrũ wa Ngai ũkĩtana kũrĩa ndĩ iria Bethisaida no ngũriugĩra mbaĩ. Very nice. Rĩu rũrũ nĩ ũgũ shoot video? Rĩu nĩ ngũ shoot rĩu ona ndiambire kũrekereria
Ora ndugutumira riu arata. Ni ndo ndari kana uria ndaguthiro hari ari giba roro ri. Ona audio ndikurekereria rwe ruothe. Okoro ni ngugutho rwiki. Complete. Iyo yari ta surprise ngerekereria kuri andu. Wow. Reke njuge ni rwiro na njira nene ilienda poa na ngicokeria Ngai ngatho. Yeah. Wow. Thaici YouTube yaku tugithi na mbere no twire YouTube yaku witaga atia na nginya githe nduri na account ya Facebook na TikTok. Yeah. Twire ona angikorwo wina nginya kiria Skype nyogutwira ciothe nginya Twitter. Okay. Platform ni ciakwa ciothe nditaga Naishal Naomi. Yeah. Naishal TikTok, Naomi. Facebook, yeah. Naishal Naomi. Uthi kuria kwa Naishal Naomi wirorere video icio ciake nyimbo njega muno cie hau na nginya mwena wa Facebook no mu follow na ucoke utige ka comment hau umwire umite guku kwa Castro Media na tugocokia ngatho muno makiria. Riu rwimbo ni warekereria ni rwathi wega aria makwiraga iyo ingine ilikuwa ni mararia riu asa matingiaria makirete ki ni rikiki ni mahotwo no thutha ucio ri ndacokirio kuigua kiria ondeto 1 2 3 twire haha makiri haha andu aingi ao ni magire na nganja akiambia asa we barutirwo ake no aini aya nake nginya ngeigua makiuga ni nie ndimuhete na no nyende mundu umwe tu eyumirie haha oke tu na anyonie ni nie ndakoneire okana ka evidence kau eta icio ndi ndicugite ndingimagweta ni meyuwe kenjuge icio nicio haro iria ndakorirwo nacio ndarekererirwo akeri riu uyu arauga ni akohete rwimbo ri ni mugucemania physically mwari uhoro wa kuheo rwimbo ona ngini arata aya ageni arata he hindi mwa performire na mundu gwitwo Miriam wa Muthungu naguo na ngiona andu ni menda rwimbo rwaku muno na makiuria uyo ni nani tutampata wapi undu ucio wao ile atia rire urona andu ni maramukiria rwimbo rwaku na njira njega kenjuga ndakenire muno akigwa wendo ucio wahota muno tondu ndi expectaga uguo no Ngai ni akinyaniirie ngaigua yani ngaigua ndete Ngai muno ni undu wa undu ucio gakenera Ngai haya ru ni rwimbo ru reke turite rwa mbere rure rwa mbere ntwamba twa delete ndarutharie ru ni rwa mbere na ndwathi wega ukuya ihinda rigana atia niguo uke release rwimbo rungi uguo pardon hawa gadina nyita ni wa release rwa mbere ndwathi wega ukuya ihinda rigana atia nigetha uke release rwimbo rungi ndawire mieri iri haya akisha inaga rwimbo ever busy mwaka mugima Kaira mieri iri ngwihoka riri ndumiriri oyo kire riri iria ndambirie kuhurwo haro icio cia kuigua rwimbo ruru ri ni ndamuhe rwimbo ruru ri yani ndangihota ngigua Ngai andehere message ingi ya kuga andeithie guikarania na andu aria angi rwitagwo ihoya haya tahutia ihoya tuigwe irekire ithabu ria andu athi nie mwene kagaja karigore andu mendaga kana matwendagira atia wakorwo atari noti ucio ni thina munene ningi warathimwo ni Ngai thino kanene muno ihoya riakwa no rimwe tu menyagirira andu aku makiria ria hete iheo marorage na ritho ria tha makoragwo ni mbara nyingi ikamagitira inya turaga umamenyereire no wetu mwigitio wao wow hau ri hau ihoya riu ni rio kuringana na maundu maria urahitukira ni rio haya ihoya na rio riguthii atia hari kenjuge no wetereire ngirekereria rwimbo ruu ri hatire bata wa kuhenania ndina expectation cia iguru muno kuringana na ruru rwa mbere uria rwa kuringana na rwimbo ruru rwa mbere uria rwamukirirwo ri ndegaga ruru ri ni ru ndirathi na ruo murimo no ni ndatuikania
no gutiagaga challenges by the way gutiagaga hiyo no challenge imwe tondu expectation ciakwa ciarĩ igũrũ mũno ndonete rwĩmbo rũu nĩ rũkwamũkĩrwo na njĩra nene gũkĩra Karia-inĩ no tiguo gwathire rĩu rĩ tũkĩtungata Ngai rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩeheria expectation we lower our expectation tugeterera Ngai arute wĩra wake twekĩra expectation yũgũconoka mwana witũ nĩma na nĩgwĩkĩra link ya channel yaku rwĩmbo rũu rwĩna views cigana thaa ici ihoya rwĩna 9,000 9,000 nĩ rwa ihinda rĩigana atĩa kuma nginya thaa ici rwĩna mwaka nĩ mwaka mũthiĩ hau mwĩrorere ihoya nĩ ihoya rĩa ma nĩ ihoya rĩa ma mũtikoya ihoya na itherũ after ihoya nĩ rĩa kũ disappoint nĩ ũkũruta rwĩmbo rũngĩ nĩ kũruta haya wĩra wa Ngai ndĩraruta rĩ ndigũkua ngoro ndacokire o riko rĩngĩ ngĩigĩrĩra rũngĩ rwĩtagwo Gakona-inĩ aya Gakona-inĩ ndarĩ Gakona-inĩ tũkĩmũruta kanyeki-inĩ tũkĩmũkora kũrĩa Gakona-inĩ tahutia Gakona tũigue ndaneima gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua ngĩgũthaitha Mũrungu nĩguo ũnjigue ngacoka ngona Ngai atananjigua itekũmenya ihinda rĩakwa ti rĩkinyu itekũmenya ihinda rĩakwa ti rĩkinyu Gakona-inĩ karĩa niĩ ndĩragira ndĩna mwĩhoko no akauma gĩkeno ngoro yakwa rĩu gĩcanjamũke na ũmenye ihinda rĩa Ngai rĩ cama. Wow, very nice nĩ Gakona-inĩ hau nĩho ndacokire ngĩra Ngai Gakona gakangũrĩragĩra nĩngwenda tu kaume gĩkeno nĩ akũigua na ihenya rwĩmbo rũthiĩ nĩ akũigua na ihenya nĩ akũigua kana ona nĩ rũkũigucia rĩu rĩ kenjuge rũtiathire ũru no ta ũrĩa tũigua rwĩmbo-inĩ rĩ rĩraiga ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩ cama koguo nĩ rwathire ũrĩa Ngai endaga tiga gũtũthekia Ngai atwaraga maũndũ ũrĩa arenda ti ũrĩa ithuĩ tũrenda ti ũrĩa tũbangĩte na tũtingĩmwatha tondũ okorwo nĩ kũũrio rĩ nĩ wĩigĩrĩre na ũkore gakinyĩtie mirioni within one day ta Diana Bahati Diana Bahati ainire rwĩmbo within one day within 24 hours warĩ 1 million akĩrĩ guo no rĩu tondũ nĩ mĩbango ya Ngai rĩ na ndũngĩmũharakisha ekaga ũrĩa kĩ wow haya nĩ waina Gakona-inĩ nĩ ũkũina rũngĩ itanamba kũina Gakona-inĩ by the way rĩ sorry ngũcoke thutha hanini rĩ nĩ ndambĩte kũina rũngĩ rwĩtagwo Thũmbĩ no ndiambire kũrũrekereria ndambire kũrekereria Gakona-inĩ rĩu Thũmbĩ nĩyo ndĩracokire kũrekereria after Gakona-inĩ nĩyo rĩu ya mũico nĩruo rwĩmbo rwa mũico nĩruo latest rwo ndĩrekĩrire juzi wow na ndĩrona nĩ rũrathiĩ wega by the way thiĩ hau wĩrorere rwĩmbo rũu rwa Thũmbĩ nĩ nyĩmbo njega mũno ũngĩthiĩ kũu ũingĩre channel ĩyo ya Nina Shal Naishal rĩtwa rĩu nĩ ritũ nĩ ritũ mũno ndĩrathiĩ ũguo ngariganĩrwo nĩwe Naishal Naomi wathiĩ kũu Naishal Naomi nĩ ũkuona nyĩmbo icio ciothe Naomi wĩna igongona nĩguo nĩ mũthenya ũrĩkũ ndĩrenda ũtũrethere igongona rĩaku nĩ rĩarĩ rĩgatabanĩrio kũ na ũkĩnyite mafans aya aku ũgeni na mafans nginya a Castro Media na Kishu wa Muthoni nĩguo igongona rĩgakorwo kũrĩa CRJ Church mweri 9 mweri wa 3 mafans akwa a Castro Media CRJ Kayole Junction kanitha-inĩ wa Bishop wĩkaine mũno Bishop Samuel Mburu kanitha ũcio wĩ harĩa Maguna Supermarket wĩ hau Maguna Supermarket wĩ Kayole Junction ile uko hapo sasa hau nĩ ũkinyĩte mũtitiganĩte mũno na kũrĩa na kanitha ũyũ wa kĩrĩa wa pastor ũyũ ũngĩ wa harĩa wa Tilton na mũrĩ majirani very nice metere igongona mafans a Castro Media
Akishwa Muthoni. Akishwa Muthoni. Ndukariganirwo niwe ma. Ucio ni ariganagiraga. Niratheka muno. Mafansi yako a Castro Media Akishwa Muthoni ngwenda kumunyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mweri 9 mweri wa 3 igongona-inĩ rĩakwa ngĩrugũria nyĩmbo 2 cicio ndaina Karia-inĩ na Gakona-inĩ kanitha-inĩ wa CRJ Church ũrĩa wĩ Kayole Junction. Ndamunyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene ngĩkamwona nĩ ngakena. Nĩ ũkũmahe namba ya thimũ tarĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe na uhote kumuhe direction wega no tutanamuhe namba ri he mundu wi hau ni aigua Naomi nyathire akihika ugicoka gugikati riu etereire umwire atiriri kana hena opportunity kana hau ni hahinge riu Ngai ni athire akihingura mirango wathi Gakona-ini Ngai akigua agigucokeria me mahoya mothe. Agane karugano ga kuraiha acha mere kana hena opportunity ndetigo more tigiretigo ororia ni uyu ndugu tondu for sure ri no njuge atiriri hena mundu na korwo ringi ndaturaga ho we ni wewe ku ya bila ni confirm ngamba kumera ni confirm kana ma kana gĩathirire koguo nawe ndũramwĩtĩkia kũringana na ũrĩa maũndũ mahana kũringana na ũrĩa maũndũ marĩ rĩ ndingĩhota kũmera wega kana kĩho kana gĩtirĩ ho. According to your experience ya kĩhiko your marriage hĩndĩ ĩrĩa wahikĩte mũndũ wĩ hau tarĩngĩ he maũndũ matarathi wega kĩhiko-inĩ kana he mũndũ wĩ hau anoria rĩu njĩke atĩa he andũ aingĩ he mũtumia tũronire kũrĩa ũragĩte na akoraga ciana na tarĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkinyio hau na kĩhiko. According to your experience ũngĩenda kwĩra mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ atĩa tarĩngĩ maũndũ matiraikara wega ũngĩenda kũmwarĩria ũmwĩre atĩa? Mũndũ ũcio no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ reke njuge marriage kĩndũ kĩa mbere ĩkoragwo ĩ gũkiranĩrĩria na gĩtĩo respect na gũkiranĩrĩria icio rĩ andũ mangĩhota rĩ ndĩrona ihiko ta ingĩtobora mũno no kĩngĩgũcukuma ũigue wĩ Gakona-inĩ rĩ ndwagĩrĩirwo gũikara hau tondũ ahota gũkuĩra ho ũngĩigua biũ wĩ mũico na nĩona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaranĩria nake rĩngĩ ũhone ũndũ ũrĩa wĩnaguo nĩ kaba ũngĩeherera ũndũ ũcio nĩgetha ũhote kũheal wĩ handũ ũguo. Ũngĩheo ng'ombe na ngũkũ ũkorwo gũtirĩ kĩndũ wagĩte ng'ombe na ngũkũ kila kĩndũ wĩ sawa maũndũ mothe nĩ ũraheo shopping fridge ihũrĩte shopping gũtirĩ icio kĩhiko kĩhiko ti ndo iria ti ng'ombe ti ng'ombe hapo kuna makosa ũkiuga nĩ ng'ombe no ũre tondũ rĩrĩ wĩ hau nĩ ũndũ ũcio mwĩ nake na angĩkorwo ategũkũhe wendo ũrĩa wagĩrĩire wĩ waku rĩ hapo kuna nini arĩa twĩciragia nĩ ng'ombe hau ndio hapo ndiko makosa. Thikĩrĩria ũhe mwĩroreri namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũgũ support mũndũ ũngĩenda gũkũnyitĩrĩra tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩguo namba yakwa ya thimũ 0704 624 109 chokera 0704 624 109. Mpesa irutaga ũ? Naomi Thuo kabisa. Mwĩroreri wa Castro Media ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau. Mwĩroreri wa Castro Media tũthi kũrĩa kwa Naishal Naomi kũrĩa mwena wa Facebook, TikTok na nginya mwena wa YouTube make sure ni wa subscribe na niĩ nĩngũcokagĩria ngatho mũno nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na gũtũ support na kwĩrorera video citũ nginya hau yakinya angĩkorwo weroreirie na ndũrĩ ũra subscribe gakoya na gĩtĩo subscribe na hihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye, tunawapenda sana.